Maũndũ magagĩũka me very good. Ii, maũndũ magagĩkorwo me very nice. Tũgakorwo nĩ twanogora mahĩndĩ na tweyongerera kahinya ga gũthiathia. Okay, ndĩna mbia na nĩ ngũkũririkanĩtie na no ngũkũririkania oro rĩngĩ nĩ mũhotani tũragĩetha thaa ici kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. Star 317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano. Andũ rĩu nganja wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000. Na ngwĩraga o box ĩna kĩndũ waya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra na kĩwikendi gĩkĩ. Thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na Mheshimiwa Isaac Bae kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua yĩ, na tũrĩ na Mheshimiwa Maina Mũtiga kuma kũrĩa nĩ kaĩ Mũrũnya kũrĩa meranaga ngeithi ciakwa ũrĩa gũtwĩra na angĩkorwo atakĩmenyete tondũ ndagĩtũra kũu na akorwo ndakĩũĩ. Mheshimiwa Bae, nyambe ngũnyite ũgeni, ngeithie mwĩroreri tũkĩmenyana kũrĩa mũciĩ watiga kũhana atĩa? Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa station ĩno ya Kameme TV. Marĩtwa njĩtagwo Isaac Mbae na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarũa mwena wa Kĩbĩbĩri, wondi ĩtagwo ya Gĩthioro, ĩrĩa ndĩramenya ũmũthĩ ũyũ kĩroko gĩkĩ kwĩna andũ aingĩ matwĩroreire makĩenda kũigua nĩ atĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na nĩ atĩa maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na njuge rĩrĩa nyumire kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega, kwĩna rĩera rĩega, kwĩna irio na Ngai nĩ atũrathimĩte ona mbura nĩ ĩraikara ĩkiuraga. Na njuge kĩrĩa kũrĩ kũndũ kũu ndagĩka-inĩ ĩno no ngoro cia andũ nĩ nyinamu na ikainama na ruo na kĩgirĩko kĩnene nĩ kuona ũrĩa kũraikara kũrathiĩ na mbere na gũikara, no andũ aitũ marĩ ona kĩrĩgĩrĩro na marĩ ona mwĩhoko mũnene atĩ thutha wa nduma nĩ kũgĩaga na ũtheri. Na marĩ ona mwĩhoko mũnene atĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkuo kĩa ũrĩa gĩa siasa kĩa deputy president ũrĩa twendete mũno na tũkamwenda na ngoro mũno nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtuĩka gĩa gũcoka na thutha. Otherwise no ngwĩre mũthenya ũrĩa itua rĩrĩ rĩatuirwo andũ nĩ marĩ na marũrũ maingĩ ngoro-inĩ ciao, andũ nĩ makomire mena stress nyingĩ, no mena kĩrĩgĩrĩro na no tũrauga wega mũno atĩ angĩkorwo ũndũ ũyũ ũroka nĩgetha deputy president agerere mwaki, tondũ hihi no korwo ndakĩragerera mwaki ũrĩa ũgeragĩra arĩa manenehaga magakinya gĩkĩro gĩake, nĩ tũgwĩtĩkĩra kĩgerere mwaki, no nĩ ekuma haha na thahabu na mũhotani. Yes. Thank you mũno makĩria, Mũhesh. Kitoro tũthiĩ kũrĩa gũkabi mũndũ maikarĩte. Mũhesh, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwa mũno ĩ. Kana ti gũkabi na kũu? Gwitũ nĩ gũkabi. Rĩu gũkabi tũgeithagia enda sova. Enda sova. Nake mũndũ akauga atĩa? Eva. Rĩu ũguo wĩ sawa. Rĩu hakwa mũrori witũ, marĩtwa makwa njĩtagwo Maina Mũtiga wa kũrĩa Rũngai, ũngata Rongai division, itũra rĩtagwo Ngai Mũrũnya. Na reke tuge Gĩkũyũ ũrĩa kĩhana at large kĩna kĩeha tondũ wa haro ĩno ĩrokire ya kũhũra Gachagua. Na ndũkahenio nĩ mũndũ, currently arandikĩrĩirwo nĩwe mũthamaki wa Gĩkũyũ ngoro-inĩ cia andũ. Ndũkahenio nĩ mũndũ rĩu. Rĩu of course mena Uhuru nĩ hamwe, me hamwe, no ũrĩa ũroretwo nĩ Gĩkũyũ gĩothe Kenya ng'ima nĩ Gachagua. Nĩ kĩrĩa kĩramaki-inĩ gĩkĩ. Mũthenya ũcio wa impeachment he mũndũ ahũrire thimũ kuma Iraq. Na ndiũ mathire, Gĩkũyũ ndiũĩ gĩathire kũu atĩa. Akĩnjĩra nĩ ndarorera ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mwĩre andũ aitũ marũgamĩra kwagĩrĩire na arĩa marendia rũrĩrĩ tũmetere 2027 kwa kũrĩa magathiĩ nĩguo nĩ ngĩhũrwo ĩngĩ kuma US. People are crying. Niĩ ũndũ ũrĩa ũrandigithia nĩ atĩrĩrĩ, Gachagua maramũhũra, arĩa maramũhũra mamũnine, no ũndũ ũrĩa ũndigithĩtie nĩ atĩrĩ, karĩ kũmwaka maramwaka na hitho mataramenya, tondũ ngoro cia andũ ciothe ithiĩte hau. Na ndũkahenio nĩ mũndũ, na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ wothe ũragũtha Gachagua thĩinĩ wa Central Province nĩ ũndũ ũmwe na kwandĩka resignation letter atĩ ndagakorwo kuo 2028 ũtongoria-inĩ. Take it or leave it. Niĩ ndathirũkire wiki ĩno wega, ndĩrathire Kikuyu, ndĩrathire Kikuyu, Kiambu, in short, ndathirũkire wega, ndĩrarĩkirie Ruiru. Story ĩrĩa ĩ na andũ nĩ tofauti na ĩrĩa ĩ na atongoria. Andũ othe megũ Gachagua. Ndũkanio nĩ mũndũ kiugo Mũgĩkũyũ na mũndũ wothe ũrĩ Gĩkũyũ-inĩ ũtakarũgama na Gachagua akahana hĩndĩ ya Kamotho. Kamotho aheirwo ka constituency kanini na agĩcindwo. Eh, rĩu rĩu- tene makiuga gĩkũyũ itirĩ ũkabi no rĩu nginya ciũkabi nĩ citũ githĩ ndwakĩona atĩrĩrĩ mũhesh nĩ tondũ wa ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na ciaga ciugo nĩ inyuĩ mwambĩrĩria na tirĩ ndoka nacio ndiramenya ground kũhana atĩa no nĩ ngwendaga tũmenye atĩrĩrĩ ground maũndũ mahana atĩa tondũ nĩ tũronire ũrĩa kũrathire thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Yes. na tũraigua mawoni nĩ maroirwo na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarangagĩra mawoni macio kũu makĩũnganio na ndĩraiguire percentage ĩrĩa nene atĩ ĩraugire ainũke arĩa anini nĩo maraugire nĩ aikare kwanyu Nyandarua Central maũndũ maikarĩte atĩa? Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ mũthenya ũrĩa twarokaga nĩgetha tũthiĩ public participation na niĩ njaragia ma tondũ gũtirĩ ma gũtirĩ kũndũ ndingĩcokia na thutha no ĩthire na mbere na ma nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũrwo. Mũtongoria ũmwe wa Nyandarua ararĩte makĩmaka kura, makĩmaka maratathi, makĩihũria maratathi Aha. kũrĩa Karau wabici-inĩ yake. Na nĩ waiguire ona nginya ngĩaria TV-inĩ tũkĩhonjwo na tũkiuga ũguo. Koguo twathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩrazimisha na tũkiuga ithuĩ tũkũ cigũikĩrio haha, tũkũihũrĩria haha na itarĩrwo haha. Oh. Tũmenye cia mũ- cia- tuona cigana cia mũnene witũ na nĩ cigana ciathũka. Na matũra maingĩ ta rĩu gũkũ Laikipia ndĩronaga gũgĩkĩrwo ngakora ikagia andũ kũu guothe nĩ wabici-inĩ. Niĩ thaa ici ũguo ingĩenda ingĩenda data ya andũ 5,000 nĩ ngũmĩona. Ndĩkĩrĩ nacio ngĩheaga andũ akwa basarĩ na nĩ mekagĩra namba ciao cia thimũ nginya cia ibandĩ hau. Kĩrĩa ndĩrabatara kĩrĩa ndĩrabatara o gũthiĩ kũihũria maratathi mau ndware na gũtikĩrĩ handũ atĩ megũcoka mamũripotere na message atĩ nĩ ũraihũririe. Koguo niĩ no njuge maũndũ maya mothe marekirwo tu nĩ andũ maihũrĩtwo nĩ matũkũya, nĩ andũ maihũrĩtwo nĩ ngoro njũru. No niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra okorwo kũrĩ andũ mecirĩtie atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũu nĩ rũriganagĩrwo na ihenya nĩ tondũ meciria mao nĩ maramera atĩ kwĩna mĩaka ĩngĩ 3 ĩtigarĩte atĩ ya gũka gũtũhĩngĩca. Na no ngwĩre nginya ndagĩka ĩno na matiramenya, andũ nĩ maramenya ũndũ ũrĩa mwega president witũ angĩka kũngĩkinyĩra nĩ eheria Rigathi. Nguga ota mũndũ ũraugire nĩ kuoya Sudi amũhe nafasi ĩrĩkũ, oe mũndũ wa kwao kũngĩkĩhoteka nĩgetha magĩikare na thirikari. Tondũ ndagĩka ĩno tũraria nawe Mũtikwenda ta rĩu Ndindi Nyoro nĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma. Na matiramenya ona ithuĩ tũrĩ ũgĩ nĩ tũramenya no korwo na Ndindi Nyoro gũkira gũkũ gwake kũratũmire akire, ndanauga kiugo, ndarĩ ũndũ aria, ndanaikia kura na ndanaria ona ndathiĩ mbunge, no korwo erirwo wekira tweheria mũndũ ũyũ tũkũnenge macoke moke na maũndũ maingĩ makiugaga atĩ rĩu rekei tũmũrehere maendeleo. Nĩ muona maendeleo mararega gũka nĩ ũndũ wa Rigathi, tũramonera itiri. Koguo ũndũ ũrĩa mwega mangĩka na Gĩkũyũ gitũ, reke ngwĩre na mũthamaki witũ nĩ wamwĩrire atĩ no nginya gũkoragwo na yes sir person, mũndũ kwa kuga tu yes sir ĩro tũrathiĩ na gũkũ nginya tũgĩthirwo ũrĩa ageka atĩa. Na niĩ no ngwĩre Rigathi, Rigathi ithuĩ nĩ twĩta niĩ ta niĩ ndĩ ta mũtongoria mũnini ũrakũra, nĩ wabundithia gũ fight to the end, nĩ wabundithia gũkorwo ndĩ brave kũrũa mbara kuma hau nginya ndagĩka ya mũico itegũkinyũkia ikinya ona rĩmwe, tondũ nĩ ndĩretĩkia niĩ thamiri yakwa ndĩrahĩngĩca. Na nĩ ngwenda kuga a seneta aitũ harĩa marĩ bũrũri ũyũ witũ, a seneta nĩ mũkoretwo mũnyararĩtwo mũno nĩ andũ metagwo National Assembly, tondũ nĩ marĩ budget na inyuĩ mũtirĩ. Nĩ makoretwo makĩonania inyuĩ ta mũteciragia maita maingĩ. Nĩ ihinda rĩu rĩanyu Senate gũkorwo mũgĩikara thĩ mũcire ta upper house, ta nyũmba ya kũheka gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũtue maũndũ maya na gĩtĩ atĩ andũ arĩa matirĩ ũndũ ona korwo Rigathĩ nĩ onanirie nginya na video gũgĩkwo ũru maũndũ marĩa mothe mekĩtwo, gũtirĩ gĩtũmi kĩarĩ kĩiganu kĩngĩatũmire andũ acio magarũrũke ngoro ciao. Koguo nĩ ihinda rĩa Senate mũikare thĩ mũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ, tondũ ona mwarĩ ona mũngĩthiĩ mũmũhagũre ndarathama Kenya, aca arĩ o gũkũ Kenya. No nĩ ngwenda kuga 2027 ndĩrĩ kũraihu, ĩ hakuhĩ mũno, ĩ hakuhĩ mũno, na mwaki nĩ wagĩakanire no ũndũ ĩcoka thutha ndwĩhora. Ona mũikia deputy president nja akamũhũre nja na no na no mũgacuka. Na nĩ tũgũcoka handũ, tũgũcoka hau hanini, no tanacoka twambe tũthiĩ he Mheshimiwa Maina. Yes. Igũrũ rĩgiĩ ground tũraigua maũndũ nĩ tofauti. Nĩ tofauti. No tongoria maroiga ground menayo mũno. Hatirĩ matinayo ndirakwa ni am one of the leaders na niĩ ndikwĩga ndĩrega na ti hĩndĩ ya mbere nĩ njũĩ siasa, ndacagũrirwo hĩndĩ ya mbere 202 kũrĩa nĩ njũĩ nĩ kuga atĩa. No ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ground nĩ tofauti na ũrĩa marauga na ndĩrakwa ndĩ na ma ũkona andũ 2028 macagũrwo, 2027 macagũrwo, ũrigwo aya mauma nakũ, tondũ ũraigua mũndũ very famous no areũndwo nĩ mũndũ mũtena kũrĩa arĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte mũgĩkũyũ wothe ecokere. Haha ti kũrũa na kĩama, aca, nĩ kũrũgama. Na mũndũ ũrĩa ũkwĩgiĩ, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩhutia Raila Gĩthumo, Orengo rĩ, 1997 nĩngũririkana wega, arũndirwo nĩ kũũtha Raila. Na Orengo, by the way, arĩ wakiri wakwa 97 nginya 2002, rĩrĩa acokire kwĩ Raila akĩheo gĩtĩ. Ũngĩthiĩ Ikamba-inĩ, mena mũtongoria wao wĩtagwo Kalonzo wa Musyoka. I want to assure you, Kalonzo kiugo kĩrĩa auga kwa nĩ final, ona ũngĩenda wendere kũ. Na nĩkĩo ona mũta Alfred Mutua nĩ ageririe mũno na mwanake nĩ wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa Machakos, no ndai nĩ ũndũ wa kũrũa na Kalonzo hanini, kũhutia Kalonzo ohana twahutia ngoro yao. Ithuĩ twĩ nao, twĩ nao ndagĩka ĩno. Akorwo nĩ Uhuru nĩ aritaĩte na nĩwe mũthamaki wa Gĩkũyũ, rita tũtirona Gachagua ta mũthamaki wa Gĩkũyũ, aca. Kwanza twe last year by December, October, November hau ũguo ĩ, Gachagua tũtioĩ Gachagua nĩ kuga atĩa. Nĩ hĩndĩ tũramenye Gachagua nũ, hĩndĩ araugire atĩrĩrĩ, "Mũtikahũre nyũmba cia andũ, mũtikahũre nyũmba cia Gĩkũyũ." In short, arauga arauga mũtikahũre nyũmba cia andũ. Mũramahũrĩra kĩ? Mũtimahe na gũtigĩa na watho ũrahũrĩra mũthĩni kĩ? Aroka haha marigiti, auga mũtigũthĩnia andũ. Andũ a marigiti mũramoria kĩ? Atĩ ũrathiĩ wakora bara ta rĩu. Ngũrie rĩ, nayo kũria tu, marigito nĩ ĩraeherio hau ĩ, nĩkĩ kĩrenda gwĩkwo? Nĩkĩ kĩrenda gwĩkwo? Ndũhũre mbica yaku na ngoro yaku, yũrie nĩ kĩwanja kĩu gĩgũthiĩ kũ? To kũhe mũndũ ũbangĩte gwaka ngoroba thate ĩ, tondũ ĩyo nĩ gatagatĩ ga taũni, koguo no meheririo. No araugire atĩ gũtigũthiĩ ũguo, onakorwo nĩ gũgũthiĩ ũguo, megũthiĩ igoti-inĩ. Na Kalonzo ararauga, marauga ca tũgũthiĩ igoti-inĩ, na in fact ona mawakiri maraugire marathiĩ igoti-inĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ahũrwo, ahũrwo akiuga mũndũ ũrĩa wa kawaida wa biacara cia thĩ thĩinĩ wa Nairobi ndakahutio. Ũrĩa ũngĩ wakĩte nyũmba, he mũtumia wahũrirwo nyũmba ya mĩaka 35 ya ngoroba 5, areraga kũrĩra akiuga nyũmba ya mĩaka 35 gũtũra kuga na mafuriko. Ũngĩtara mafuriko marĩa mokire tu, I think it was 97, 98, kwaiyũrire kũndũ kũnene mũno mũno mũno, no ndiahutirio nĩ mafuriko, no nĩ ragũthiĩ rita rĩrĩkũ? Nĩkĩ angĩ marauga atĩ, na ndikwaga kuga ũguo, atĩ nĩ ũndũ wa nĩgetha affordable houses cigĩe na market, nĩguo kũrora andũ maugire. Magĩcoka makiuga atĩ o ithuĩ nĩ twokire tene, twokĩra tene, ningĩ twahũrĩrwo. Ũngĩtuĩka nĩ wahũrĩra na ngũndũ ngũnyitĩrĩire, ngũnyitĩrĩre, ũcoke ũngarũrũke, nĩ ngũkena kweri. Gachagua akiuga ca itikahũrwo rĩngĩ, na kũhũrwo kwĩna wa na kweri. Ũngĩrora rĩ, gũkĩrũgama, kwarũgama kĩboko gĩkio gĩkĩoyo, kĩboko kĩoyo ĩ, ahũrĩtwo atĩa? Ti ũndũ wa mau mothe arerwo. He ndaiguire mũtongoria ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ũtonga ũcio, in fact ndaiguire Icũng'wa akiuga atĩrĩ, ũtonga ũcio wothe aragweta yango nũ kamũĩkũ ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũtonga, ndagĩrĩirwo matiũke makiuga mũĩkũ othe ĩ, aikare ũguo arũgamĩte ndakonge ona nduru, we ndarĩ na ũtonga, ndĩ na ũtonga onake. Nĩ tũtige kũrũa ta Gĩkũyũ, nĩ tũtige ũiru, tũtige chuki, tondũ atongoria aingĩ mena ũiru na ngoro njũru. Yes, that's ground tofauti nginya gwitũ Ũkabi-inĩ. Ũkabi ũgekĩte maita maigana? Merĩ. Mandagũthaitha, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũkabi mũingĩ wĩna Gachagua, ũyũ ũngĩ wĩna atongoria meho meho no okay, mena hinya, no Gachagua ngoi-inĩ cia kĩ? Cia andũ. Rĩu nĩgetha gwitũ, nĩgetha mũndũ akaingĩra rĩ 2027 rĩ, no kinya ũkathaka mĩthako mwega, ũmenye hena andũ a Gachagua na hena andũ ti a Ruto, hena andũ a Gachagua na hena andũ a atongoria aya angĩ. Rĩu aya atongoria aya angĩ rĩ, magathaka kandi ya ũgĩ, matikendie kĩama, meyendie. Ndĩrenda tũcoke thutha na ngwĩciria nĩ ngathĩti ĩno nyitĩte karatathi ka namba 1. Nĩ ũrona, tondũ wauga atĩ anga oe cudi rĩ, ona nĩ ageretie anga ngũmũtetera we gũkĩrema. Atĩrĩrĩ, ĩno yothe nĩ harĩa wĩiguaga mũndũ ekagĩrĩra kana karwĩmbo gacũnge. Ũrathiĩ kũmũcĩvu mũthenya ũcio thaa 4 cia kĩmũthenya, karabatara kũmũhũrĩra nĩgetha ũmũcĩvu, na arabataraga tu o kũhũrĩra o kũhũrĩra mũthee ũcio wake etagwo atĩa wana gũkũ Gĩkũyũ? Icũng'wa. O kũmwĩra nĩ ndatua itua rĩngĩ, mũndũ ũcio ndakehere, nĩ tũgũthira o ũguo tu. Icũng'wa huipu andũ na mere hii maneno ifanye nini? Ishe. Ishe si ni mdo maũndũ maya mothe, president, it's just a word. Na koguo rĩ, kũmũhũrĩra thimũ nĩ ta kũmũthirĩkia, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa rĩu? Reke angĩkorwo, reke tũkiuge rĩngĩ arakĩrĩ na ngoro njega. Angĩkorwo arĩ na ngoro njega rĩ, nĩ athiĩ mũcĩvu ndagĩka ĩno. No ngwĩre nĩ magereria mũthuri ũcio mwaki-inĩ mũritũ. Njĩra ĩno marauga atĩ ya, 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 ya Gachagua atĩ ena, tũ- ena, tũ- ena mbeca rĩ, kĩama kĩriganĩrwo atĩ kwĩ mĩaka ĩho gwatuĩkĩte ũtonga wa Gachagua nĩ birioni 7. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, deputy president witũ rĩrĩa arĩ deputy president nĩguo kwerirwo Kimwarero nĩ yamerio, nĩ kwerirwo Maize scandal, nĩ kwerirwo maũndũ mau mangĩ mothe. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ, kĩaregire kweherio nĩkĩ? Ĩ ke Jesu atarakinya handũ agacora thĩ akera andũ ũrĩa ũtarĩ wehia oe ihiga. Rigathĩ Gachagua rĩ, gũtuĩkaga nĩ ũmwe ũrĩa wabandire andũ nginya mũnene, nĩ ũmwe warutire indo ciake. Kĩarutĩte kũ? Nĩ hĩndĩ manjia gũcirora harĩa irarĩ. Aya, ũtuga nĩ Atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ igĩrĩ nĩ kĩondo. Nĩ igĩrĩire. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũkoragwo na indo ciake itanagia ndũĩ mbeca itianagia ta mahiũ. Nĩ mũndũ ũkoragwo na indo itinegenaga, mbeca itinegenaga. Acio andũ arĩa manegenaga mũno matirĩ. Andũ arĩa manegenaga mũno, mũndũ wa mirioni 1 agambaga akorwo indo ici ciothe cia taũni. Na no njuge angĩkorwo if they are very fair na ũrĩa maroiga, nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo audit ya leadership ya atongoria one by one, manĩkwo mĩtambo-inĩ ũguo maramwanĩkire. Yake nĩ aranĩkire. Yake nĩ nyanĩke. Nĩ nyanĩke. Icũng'wa nĩ arũgame atũtarĩrie indo ciake, mũthamaki wa bũrũri nĩ arũgame atũtarĩrie indo ciake. No korwo rũgano rũrũ ruothe rũrekagwo nĩgetha nyamũ ici cietwo cia ndani ithiĩ thuru, nĩgetha cai ithiĩ thuru. Tondũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana thaa ici mararĩra hacũra arĩa twathiaga tũkĩraga andũ hacũra nĩ aigana mararĩra tondũ arathiĩ thibitarĩ akaga gũthondekwo? Thimũ ĩno yakwa harambĩ iria ndĩ nacio njikĩtio nĩ nyingĩ takĩ. Wĩna kandi yaku nĩ ũrĩhĩire wa thibitarĩ, ndũngĩthondekwo ũtarĩ ũtambĩte kũihũria nyamũ ĩno ya SHA. No ndũramba kwĩrwo nginya balance yaku kana ĩrĩ oho ĩrĩa ũtũraga ũrĩhaga. Andũ nĩ mena ruo ngoro ciao, na tũtirauga atĩ niĩ ndĩ wa kĩama kĩu kĩa UDA ndarũgamire nakĩo, no ngwĩre na njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũthurwo, no gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo atĩ no tũthiũrũrũke tũkĩraga andũ nĩ tũgeka, na ngeciria ngona haya mahĩtia monekire, na Ngai atũteithie mũno na atũteithie makĩria. Mũthamaki wa bũrũri augire atĩ ndaiga Bibilia thĩ. Rĩu niĩ nyonaga taigire thĩ akĩrega kũmĩoya narĩ agĩthome nginya harĩa hakĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkanakĩkorwo ũgĩũkĩrĩra mũrũ wa nyũkwa. Ngwĩciria amĩigire thĩ akĩmĩiga bi Biũ. The other thing, kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩngia meciria makwa na kĩngiĩte biũ, na haha nĩ mũgatũma tuoneke ta andũ arĩa mendete Ngai, ta tũrĩkinya handũ twera andũ nĩ twendete Ngai makatũrĩra, tondũ president ahikĩtie intercessor, mũndũ wahoire atĩ anga maĩ magĩtuĩka fresh kũrĩa Karen, nĩ ũguo ĩihũrĩte mĩtambo-inĩ. Deputy president ahikĩtie mũhunjia. Ngakĩũria intercessor ũyũ ka gũtarĩ ũtukũ ũmwe ũrĩa arathiĩ ahoya, tondũ intercessor nĩ maragĩrio nĩ Ngai, agakĩarĩrio akerwo atĩrĩrĩ, ĩra mũthuri waku atigane na Rigathĩ, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mwathani arara mwĩhoro. Ndathima ngona atĩrĩrĩ, No ndå kũratuĩka tiwe nĩ ambunge ti tiwe ti ti atĩrĩrĩ, tiwe. Ngari nĩ mwene. The president mbeca iria ihũthĩkĩte gũkorwo ikĩ disrupt rũgano rũrũ ruothe rwa kweheria deputy president ciganĩte gwaka thukuru primary kuma standard 1 nginya grade 8, grade 1 nginya grade 9, makĩria ma primary 30. Ambunge marĩte na gaciko. Kwĩna mbia. Andũ acio mahũnĩte kũhũna, mahũnĩte kũhũna, tondũ thimũ nĩgetha ĩkĩhũrwo no nginya gĩkĩrwo credit, andũ no nginya ĩkĩrwo korokoro thĩinĩ, no nginya ĩkĩrwo ma coins. Andũ acio nĩ marĩte mbeca njega, na nĩ wega nĩ marĩe mbeca, no ndĩna pain, na nĩ wega njuge niĩ ndiũĩ method ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩgetha andũ aya meciria mao metĩkĩrĩke kũrĩ raia rĩngĩ. Ndiramenya, no nyende mũno kũmenya formula na ĩngĩkahũthĩka, na no njĩre na ngũtũra njugĩte president nĩ ũkũhenio nĩ icũng'wa, tondũ nĩ mũndũ wa emotions, thakame yake nĩ ĩkoragwo na marakara na nĩ egũkũhenia mũno. Na njĩre icũng'wa, thaa ici nĩ ũrakarangire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Rigathĩ ahone kana age kũhona, mĩaka 2 onawe ndĩgũthira wĩ gatainĩ kau, ũgakorwo wĩikĩtio nja na kĩanoe. Na wamenya nginya ndarĩ na kĩrĩa na competitor last time we. Rĩu horera, ngwĩre nĩ ihinda nĩ rĩkinyaga tũgakorora maũndũ maingĩ, tũkarora ũmũndũ waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ angĩkorwo ũmũndũ waku ndũra qualify gũkorwo ũgĩtwo mũndũ, no ũkagerera gacĩra karitũ. No njuge atĩ reke tweterere Senate, na ndĩretĩkia Senate harĩ ĩrĩ ĩtongoretio nĩ andũ ogĩ metagwo Acheregai na arĩa angĩ, nĩ mekwaga mũno meciria ma gũkorwo magĩtahwo nĩ inegene rĩa icũng'wa rĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Maikare thĩ mathikĩrĩrie kĩhoto, mathikĩrĩrie kĩhoto kĩa deputy president, tondũ oro na niĩ nĩ nyendete gavana wakwa wĩtagwo Badilisha, tondũ tũrutaga wĩra nake wega, no niĩ ndangĩũka kũhinyĩrĩria andũ a gwakwa ngire kaba mene, no nguoya kĩmero na nyanĩrĩre. That is leadership. Angĩkorwo tondũ mũngĩnjiguithia atĩ no mũmore nyũmba iria ciĩ gũkũ Mathare kũrĩa andũ a kawaida, no ũtige ingĩ ciĩna gũkũ nginya kũndũ gwĩtagwo Riara ciathondeketwo nĩ andũ metagwo Alfred Ngumo cia makoroba, rũĩ rũkanaivatwo rũgaikara ũguo, icio itingĩhutio, tũrĩ na ngoroba 10 na kĩndũ. No nĩ mũratiga mũrathiĩ mũkamomorera andũ arĩa mena kũndũ kũrĩkũ. Koguo angĩkorwo no nginyagia wĩra ũkĩrutwo rĩ, ndũkĩambĩrĩrie nginya mwena ũrĩa na mwena ũrĩa macemanie. Tondũ twĩyũrie thoko ĩno ĩrenda kweherio ya marigiti ndĩrĩ na thĩna, nĩ ĩgũkĩehera nĩguo no makĩtwarwo na kũrĩa. No nĩ aya marenda gwaka manyũmba ma ngoroba hau, na ngwĩciria acio no okorwo nĩo maraigĩrĩra. Aya marenda gwaka. Ndĩraigua nĩ na gũkũ nĩ andũ a Eastleigh. Nĩo marenda nĩo mahetwo. Cirĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ itarĩ na ma kana nĩ cia ma. No ũhoro ũrĩa ũma nĩ atĩrĩrĩ, it is an interest. Nĩ mũndũ ũrenda kweheria ngero mũharatĩ-inĩ na akaingĩra. Aingĩre. Yes. Eh, tũgĩthiĩ na mbere ndĩrona ngathĩti ya People Daily ĩkiuga ũhoro wĩgiĩ ndeto ndĩrathira nĩ ũgũkĩra ĩrauga hena andũ atatũ haha mangĩ save mũndũ ũgwĩtwo deputy president na tũgĩthiaga na mbere ũguo no yagũrĩkane ndĩ na mbeca ngũkorwo ngĩkũnengereria kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 na nĩgetha ũkore box ithano hau ũcagũre ĩrĩa ũkwenda. O box ĩna mbeca na no ũhotane nginya kĩmanjĩka kĩa 300,000. Nĩ star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, nĩ ũgũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩgĩkinya 500,000. Oro box ĩna kĩndũ, thura ĩrĩa ĩgũgũkenia. Nĩ tũkĩnyikĩrĩrie ikereka rĩrĩ ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ, tũkĩnyita ũgeni kairĩtu gegwĩtwo Don Sizi nĩgetha goke gatũtongorie kwĩ barita. Tũkĩrĩ hau mheshimiwa Maina, nona ndeto ĩyo ũrĩa ndĩroiga, hena andũ atatũ arĩa kũratuĩka mangĩhonokia mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Wa mbere nĩ president mwenyewe. Nĩ tondũ ena uge mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa senate, tondũ ena senators aingĩ maramũnyita mbaru 30 na kĩndũ. Ũcio ũngĩ nĩ Raila Odinga, ũcio ũngĩ nĩ President Uhuru Kenyatta. Ũrona ta mabatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũrona ta magĩrĩirwo kũingĩrĩra ndeto ĩno? Nĩ ũrĩa ingĩkuona atĩrĩrĩ, andũ aya makuĩte rĩrĩ, coka Bible-inĩ, harĩ mũndũ wacimbĩte irima rĩa kũng'era Israelites. No ndagĩka ya mũico ĩ, mũndũ etagwo Mordekai rĩ, akĩra Esther atĩrĩrĩ, ũmenye nĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũninwo rũrani Rũraninwo. Na rũkĩninwo rĩ, onawe rĩ, ndũrĩ na mũnyaka, thiĩ ũsave rũrĩrĩ. No waga kũrũsave rĩ, Ngai nĩ agwĩka njĩra cia ciake. Twĩ hamwe. Handũ ha Israel moragwo rĩ, mũthamaki akĩona haha na Hamani na mũba Hamani nĩwe eheririo arĩ we. Ngai akĩingĩra mũthĩinĩ wa mũthamaki akĩmwĩra agĩthiĩ akĩũria Hamani atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkĩire mũthamaki wega mũno ekagwo atĩa? Ahumbagwo nguo yake na akaheo mbarathi. Tũrenda Ngai atũhe Esther ihinda rĩrĩ tondũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ. Aca, ũhota kana sure you ĩno nĩ haro ĩgũthĩte mũgĩkũyũ na njĩra yothe. Twanjirio nyũmba cia Ndaiguire majority leader akiuga atĩrĩrĩ, the mountain is intact. Forget about him. Mountain No, yao. Araugagira ndonaigua we mheshimiwa. Na atĩrĩrĩ, nĩ araugire ũguo, niĩ ndĩrathiũrũkia Kĩambu yothe yothe nĩ tofauti. Okay, nĩ we can say tofauti. we are intact. We are intact against them. Ndetĩkĩra. Kana agree Twĩ with you. hamwe. Twĩ hamwe against that Twĩ mwena group. wao. Against that group. Na ndĩrakũ assure ũũ, 2027 gũkũ kwĩna forces cigana ũna ngũtarĩre iria igũkorwo ciĩkuo, very strong force harĩ ya UDA, ĩ force ya kivyake. Raila nĩ arathiĩ African Union, no kwĩna uwezekano ndefaulu. Ona Oka nĩ ndekũhota. ekũrũgama, oka nĩ ekũrũgama. Ĩyo nĩ ĩmwe ĩkĩra ya Gachagua ya gatatũ, ĩyo nĩ ya gatatũ ĩkĩra ya Morara. Those four forces ndũgaci underrate ona hanini, na kwĩna uwezekano ũrĩa ũgũsave Gachagua ta atuĩke Esther thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ aga sail through. And I can add that niĩ tondũ ndathima mũndũ ũgwĩtwo Raila gĩtĩ kĩa AU, gĩkĩ kĩu ndekuona gĩtĩ kĩu angĩkorwo mabũrũri marĩa ma SADC, that is the South African countries, South African countries. Maraugire o matiramũsupport, which is very okay. Raila korwo ndĩamenya thaa ici nĩ hĩndĩ angĩetĩkĩra gũtuĩka Esther ũcio mheshimiwa Raila. Na korwo nĩ niĩ Raila, korwo niĩ ndĩ niĩ Raila, niĩ ona ingĩroka gwĩta press na kuga niĩ nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩ victimize mũthuri ũyũ. Na Raila rĩu nĩ hĩndĩ angĩtuĩka darling wa kĩrĩma gĩa Kenya. Na ti kuga atĩ Rigathĩ no nginya akarũgama gĩtĩ gĩa president. Aca, aca, Rigathĩ angĩtuĩka saved Raila, ona Raila angĩheo gĩtĩ to ũũ, angĩkorwo no nginya No angĩkorwo no ahote gũ save mũndũ witũ Raila thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ tondũ thaa ici ũguo tũraria nawe, in case kũngĩtuĩka Rigathĩ nĩ athiĩ, wa mbere Ndindi Nyoro angĩnengerwo nĩ kũninwo ninwo. Ũrĩa watho Na nĩ nĩegũcoka ũrĩkũ-inĩ hau. central-inĩ. Na koguo mũndũ ũrĩa wothe ũkũnengerwo gĩtĩ kĩa deputy. Kĩĩ kĩratũma muone Ndindi Nyoro tarĩ threat ũguo na No, na tũrageria- nĩ arehereire mbara ici tondũ mbere thĩna warĩ atĩ nĩ araheo ndege Atĩrĩrĩ. akiuga let me keep off. Reke ngwĩre. Atirĩ bwana Maina. Ũmenye Ndindi Nyoro rĩ ena future. Ena He's future. very young. He's less than he's about 35 if I'm not wrong. Mũndũ ũyũ mĩaka 20 egũkorwo ũthamaki-inĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ angĩhũthĩra meciria make wega no agatongoria bũrũri ũyũ. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kwĩyeheria ũtongoria-inĩ wa bũrũ tondũ ekorwo namũrĩkwo okay ndanathiĩ gũikia kura ndanaingĩra mwena o wothe no ngoro yake nĩ tũĩ wega ĩrarĩa kũra Gachagua. That one we know. There is no doubt about that. Arĩa angĩ matanagĩtigĩra makiumĩra kũhũra kura. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩa aramũtarire aramũtarire wega aramwanduka Na tũtiamuonire Nyahururu agĩthiĩ gwĩka andũ ona Nyahururu ndangĩagĩthiĩte ena mũtari kwa mũgĩ mũhecimiwa. Ena mũtari mũgĩ no angĩrũgama na ũgĩ rita rĩrĩ after let's say mĩaka ĩrĩ yũka no agatongoria no angĩhĩtia mathani hanini ehũre gĩthũri athi mwena ũrĩa ũrahũra Gachagua ona rĩa andũ ya Gachagua twamũkua ta thũ ya rũrĩ na twĩ Kajiado gĩkũyũ gitũ all over all over kĩrorete andũ aya Gachagua andũ ũrĩa Ndindi Nyoro gĩkarora Icũng'wa Icũng'wa gĩkũyũ kĩmweheretie ũguo. Na yani ũguo gĩtiramũ In fact tuge atĩ Gĩcũng'wa Gĩcũng'wa gũtirĩ ũndũ angĩka ngoro citũ imwende no endirwo tu. Aya, no nĩwona- nĩ andũ anini hau hau hau. Nĩwona mwanake wa oh, professor Kindiki, he's a very good guy no still harĩ ona thĩna tondũ ekũigĩrĩrwo andũ marauga wona aigĩrĩrwo gĩtĩ-inĩ rĩ egũtuĩka arĩa meragwo araigio nĩgetha uga yes sir ũguo nĩguo kũratuĩka. Rĩu ĩ nĩ marore matige andũ nĩwona Icũng'wa nĩwona Ndindi Nyoro nĩwona Kindiki andũ acio nĩo tũrarorete thĩinĩ wa Mount Kenya nĩo tũrarorete biũ na ngoro itũ na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũraigua. Last year twarĩ gwĩ ona Gachagua ndataragwo mũno last year twarĩ Ndindi Nyoro nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ena future tũgoka harĩ Icũng'wa ena future tũgoka harĩ professor no rĩu ĩ angĩ mathiĩte meheretie atĩa meheretie arĩ o ene tondũ ũngĩgĩikia irima ĩtue wĩikie. Ndĩraiguire nĩ ngwĩciria nĩ uma rep wanyu akiuga anga ũrĩa magagĩrwo gĩtĩo nĩ Faith nĩ wa kwanyu. Nĩ Faith Gĩtau. Niĩ tũngĩcoka haha rĩ tondũ nĩ thiĩte magongona marĩa mothe Kwanza araugire mbunge. Niĩ nĩ thiĩte magongona marĩa mothe deputy president okĩte Nyandarua nĩ ndĩmwendete mũno na nditĩraga na rĩa na he rĩngĩ erĩgĩte gũka haha handũ hetagwo Magumu arũgama na nĩ kwauraga augire toka ngatha ĩno ya Nyandarua Wairimũ witũ Wairimũ ĩ mĩtambo-inĩ akĩari gũtirĩ handũ deputy president arũgama kĩng'ang'a-inĩ akaria njũru cia Faith Wairimũ wa Gĩtau ndarĩ arũgama niĩ ngĩiguaga na matũ makwa tondũ wa mbere ti mũthuri wĩ guoya no akũhuipu mbere ya mũndũ atarĩ na guoya koguo angĩkorwo nĩ amũmenete angĩamũhuipaga mbere ya andũ angĩoka kũmũhũrĩra mbere ya andũ no maita marĩa mothe deputy president okĩte niĩ Nyandarua gwitũ akarũgama akaria cia Faith aragia cia ngatha ya rũrĩrĩ ngatha ya Nyandarua ona tũkũmaka tũmakaga tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kĩagĩthũka tũtekũmenya tondũ rĩrĩa oya kĩmero aragia njega ciake. In fact ona mũndũ ũngĩ ũramakirie nĩ Kwenya Thuku wa Kĩnangobu tondũ hĩndĩ ĩrĩa deputy president okĩte Kĩrangobu aragia njega cia Kwenya nginya akamũgathĩrĩria na akaria wega wake mũingĩ no ngwĩciria kĩrĩa kĩragia ambunge aingĩ ambunge aingĩ mareragwo hutia ngoige tondũ nĩ ma contractor na nĩ mena mawĩra maingĩ mũno mararuta bũrũri-inĩ koguo mũndũ athiĩ athima amenya na tũmirioni twake 50 kawĩra gatarĩ kararĩka kũrĩhwo rĩ no nginya abuate. No makorwo mego ma contractor kweli na marauga deputy president niwe ũkoretwo akĩgeria kũ influence ũru. Atĩrĩrĩ. My friend ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kenya ĩno ĩihũrĩte ũhinga ĩihũrĩte ũhinga. What do you mean? Ndakwĩra ũthuthuria ũngĩkwo nĩ ũkũmakora nĩo ene mawĩra. Acio ambunge acio? Ĩni. Rĩu harĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na mĩnyororo mũndũ ũtarĩ na mĩnyororo rĩ ta rĩu ke ngũrie ũngĩnjiguithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo bara etagwo atĩa ũyũ wĩkagĩra kobia etagwo Cio baraza etagwo ũyũ ũyũ. Ũyũ. Wa Kimiri- wa- Wa Kimiri. Yeah, etagwo atĩa? Didmus Didmus Barasa. Barasa rĩ. Yes. Ũngĩnjiguithia atĩa atĩ nĩwe mũtheru mũno na tũgĩka kambĩini he mũndũ wahũrirwo rithathi nĩwe nĩ andũ acio ake nake na maũndũ mao gĩthiĩ makĩũrĩra. Ũngĩ na aravoti yes. Yes. Ũngĩnjiguithia Waruke nĩwe mwega atĩa? Waruke. Mũndũ Na aumire hĩndĩ ĩrĩ njera. na Waruke no rũgano rwake no mũrarũme. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩraka. In fact, kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa mbunge ĩyo ũtarĩ weka kaũndũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩona. Gũtirĩ. Even one. Ona ũmwe gũtirĩ na ũmwe mũtheru. Koguo kĩrĩa mareka rĩ no sarakasi cia kwenda kũ crucify mũndũ no kũririkania harĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria nĩgetha President Uhuru atuĩke president mageririo trial ya EACC Biũ. na Ngai akĩmahotanĩra. Nĩgetha Ruto atuĩke deputy president na oke gũtuĩka president mageririo trial the same kana tiguo? Kibaki harĩa atuĩte nĩ ekuona ũthamaki ambire gwĩka mũtino wa muni na magũrũ nĩgetha aririkane muoyo nĩ wa Ngai no korwo no Ngai wagĩbangĩte nĩgetha aririkane nĩ niĩ mwene ũthamaki nginya ũcio ũrathiĩ gũikarĩ Gũikarĩra. Na no magũrũ mahutie ingĩrendire ngoro yaku ndĩngĩakĩhutio. Rigathĩ witũ rĩ acomboka na haha Mathĩrai MP rĩa mbere atuĩka deputy president nĩakĩgereire mwaki. Rĩu gaka nĩko kamwaki ka deputy president witũ harĩa arĩ na kamwaki gaka tondũ nĩ egũtobora egũtobora na hinya mũingĩ na acio amwe maramũhũra 2027 ĩgĩkiuga nĩ gũkinya nĩ makamwetha mateng'erete mũno na appointment nĩgetha narĩ akĩmarekere nginya mbere ya mũingĩ acio amwe maraikirie kura icio tondũ hihi nowe ũngĩkĩmahonokia. Niĩ no hoe mũno. Tareke ũkĩhoya rĩ mũraingĩria Raila Odinga ndeto-inĩ ĩno na ũmenye deputy president rĩ augĩte mũthuri ũcio agĩrĩirwo kũinũkio kũrĩa gwĩtagwo atĩa nĩ Bondo. Bondo. Rĩu nĩkĩ kĩngĩgiria ko endaga kũnyinũkia nĩkĩ kĩngĩgiria ngũinũkie? Atĩrĩrĩ, deputy president no Raila rĩ, Raila Ruto harĩ nyamũ yetagwo mamĩtaga Pentagon. Pentagon is the same group, Pentagon. And don't forget, they were 41 against one. Am I right? No nĩ magũthirwo kana matiagũthirwo? Me 41 against one. Nĩ Pentagon ĩrenda gwĩcokanĩrĩra yeheretie Kalonzo hihi na andũ anini. No ĩyo nĩ Pentagon. Koguo ĩ, no kĩondo kĩrĩa kĩahũraga Mũgĩkũyũ 207 gĩacokanĩrĩ gĩacokanĩrĩra. Koguo ĩ, matirĩ na thĩna o harĩo. Ona ũrĩa ũrahũra mũno Gachagua ĩ, ũngĩtuĩria rĩ, ona aya angĩ rĩ, matirĩ na ũru mũno. Thikĩrĩria andũ acio a mwena ũcio a ODM. Mena ũru mũingĩ mũno. Tondũ nake arĩ na ũru mũingĩ igũrũ rĩao. Ĩĩ, noguo. Nĩ njĩka na Rĩu nĩ njĩka. ta rĩrĩ, hathikinyĩte rĩrĩ, nĩ ta ũthiĩte ũkoya gacungwa, ũgakarehe nyũmba. Na gacungwa gaka nĩ ke nyũmba rĩ, he mũtumia wa mbũri. Na mũtumia wa mbũri ĩ, nĩ wanyita gacungwa harĩa igũrũ ĩ, kahũre mũtumia ũrĩkũ? No ũreka atĩa? Gatiguo kũrathiĩ. Rĩu ĩ, nĩ gaka nĩ gacungwa kanyitirwo mũtumia wa mbũri, akahũre mũtumia wa mbũ, na gũtirĩ kuonekana ũguo. Ũrĩa gũthiaga rĩ, ciana cia mũtumia wa mbũri nĩ kwehera ciehagĩra. Gacungwa gatigwo gegoika, ndagĩka ya mũico thĩna ũrĩa wonekaga ti ta thĩna. Mũthuri mũgĩ ekaga atĩrĩrĩ, augaga gaka nĩ gacungwa na nĩ gakwa, nĩ gaikare haha. Ndũkaingĩre mũciĩ ũrĩkũ? Ona ndũgakuhĩrĩrie, ona kĩrĩa kĩgiĩ mũciĩ ndũgakuhĩrĩrie, etha gĩaku harĩa kando. Ona wetha gĩaku harĩa kando, waka kanyũmba ka rumu ĩmwe nĩ gaku. Ĩno ya rumu 10 tigana nayo nĩ ene. Na kĩrĩa gĩothe wakora haha tigana na, rĩu aya mokĩte na haro. Tondũ he mũndũ ũramahũthĩra kũhũra ũ? Kũhũra nyũmba. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Na no njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega njuge mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩ advice, niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno no nemwo nĩ kũ advice president tondũ ndĩ mũndũ mũnini mũno. No nĩ ngwenda ngũririkanie he mũthamaki ũmwe wendete kwĩrwo no kwega na akenage erwo nĩ kwega mũno na ona ekĩrĩte endaga kwĩrwo e smart. Ũngĩamwĩrire angĩerirwo nĩ general wake ndũrĩ sawa, general ũcio no gũkua kua. Na koguo ũrĩa mũthenya ũmwe ekire nĩ kwarĩ na igongona ta rĩrĩ rĩthiaga rĩa rĩa jamhuri na marĩa mangĩ, akiuga atumĩrwo nguo ya iruga. Igongona rĩrĩkũ? Tondũ rĩokaga nginya athamaki angĩ. Yarĩkia gũtumbwo agĩkĩra yarĩ amba augire atumĩrwo ya kara nyingĩ. Athiĩte ũguo nĩ onekaga njaga yake. No general mamwĩraga ũrĩa smart, tondũ ũrĩa ũkũgeria kũmwĩra ndarĩ smart nĩeka atĩa? Nĩegũkua. Kwahũthĩkire kahĩ kamwe karũgamĩte bara-inĩ gakĩmwĩra mũthamaki rũgama. Nguo ĩno yaku rĩ nĩ ĩroneka njaga yaku. Na general makĩũria nĩkĩ mũkĩregire kũnjĩra atĩ ndĩ njaga. Makĩmwĩra tondũ tũngĩkwĩrire wĩ njaga no gũtũraga ũngĩtũragire. Agĩthiĩ agĩcenjia nguo agĩtuĩka smart. Mũthamaki witũ wa bũrũri rĩ Aragirio mũndũ ũkũmũikaria thĩ amwĩre atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩramwendete na gĩtiramũmenete, na Gĩkũyũ kĩremwendete na ngoro yothe, na Gĩkũyũ kĩramũigĩte ta mũthamaki mwega. Arathiĩ arahĩngĩcĩka o toguo wauga harĩa he gacungwa. Aragĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila, na ithuĩ tũtirĩ na ũthũ- na ũru ona korwo Raila no one gĩtĩ kĩa AU, nĩ mũitũ Mũkenya, tũtingĩkorwo twĩna problem. Ona tuna No tondũ nĩ egũkĩaga rĩ, ũreciria Raila nĩ mũkũrũ? Ndweterere mweri wa ĩtatũ kana wena kĩhika kĩhiko kĩu ũrĩa gĩakorwo gĩkuĩte, kĩu gĩkuo gĩakorwo gĩkuĩte ta kĩa mũndũ aceretie mũndũ gwake akamũiya. Kĩarĩkia gũkua rĩ, baba ũyũ witũ tũrendete ũgwĩtwo Ruto rĩ, nĩ egũtũcokerera na atũti- na- na atwehere na- na nĩ atigaga tũtihangia. Na arĩ korwo president nĩ aramenyire rĩ, ambe o ũrĩa wothe kũhana kana tondũ ndũngĩgĩa ciana ciothe ikorwo ciĩ njega rĩ, ona ũyũ witũ Rigathĩ angĩkorwo arakĩrĩ mũru akĩgeria kũmũ manage na kũmũ maintain, tũgĩthiathie. Twĩke atĩa? Tũthiathie. Twambe tũreke gĩkĩ kĩa AU gĩkĩige. Raila angĩkĩhota rĩ, rĩu akĩoya wanga. Rĩu thaa ici warekia mwana waku, watiga ciana andũ ake othe nĩ maturwo nĩ rũrĩrĩ rwao na mbarĩ ciao ciothe nĩ maturwo tondũ tũrĩ arakaru na tũrĩ na ngoro njũru. Raila ndĩegũcoka akĩage gĩtĩ. Arĩkia kwaga ũkũrora nakũ? Akageria kũhang'a Raila. Ndĩũkaigua Raila akamũhũra ta mboco. Andũ marauga atĩrĩrĩ, arĩa angĩ tondũ nĩ kana nĩ mũrathikĩrĩria kũrĩa mbunge njũĩ mũrathikĩrĩria gĩthikĩrĩria. Bũrũri witũ wa kĩrĩma, mheshimiwa. Na Gachagua eciragia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, tirakiuga mũrĩma. Gachagua ũcio mũrĩma. Yes. Bũrũri ũyũ ti wa kĩrĩma. Bũrũri ti wa kĩrĩma ndirarega. Atĩ ũcio nĩ ũkabira mũru mũno. Atĩrĩrĩ, Western rĩ nĩ macamanagia nĩ ũndũ wa ĩtagwo Mũrembe. Mũrembe Nation. Nĩ tugaga mena ũkabira. Nyanza rĩ nĩ macamanagia under their king Raila Odinga. Nĩ tugaga mena ũhoro. Ithuĩ twacemania tuge atĩrĩrĩ, tũcire ta nyũmba rĩ, tworaga ũ, tweheria ũ. Rĩu tondũ nĩ kĩrĩma gĩtikahutio, kĩrĩma gĩtikahutio no ndirarega. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩma gĩtikahutio rĩ, nyũmba cia kĩrĩa itika, nĩ in short ndĩrenda kuga, nyũmba icio mahũra nĩ cia andũ a kĩrĩma. Tiganai nacio. Tiganai na andũ a kĩrĩma. Mũtikamahutie andũ mwamahutia mũkũmaunjuga. Gũkũ mũrathiĩ kũhũra kũhutia marigiti nĩ andũ a kĩrĩma maruta biacara kũu. Tũbiacara tũnini twa tiganai natuo. Ndauga straight kĩrĩma gĩtikahutio nĩ biacara agitagĩra cia kĩ? Cia community ya kĩrĩma. Tondũ rĩu ũrĩa we oĩ nĩ atĩ wahutia biacara no hutia kĩrĩ? No hutia kĩrĩma. Rĩu o ũrĩa wothe kũrĩ rĩ, na kĩo kĩenda kũhũrwo na kwaraganio rĩ, nĩkĩo gĩkinyĩtio hau ũguo. Koguo unit ya Mũgĩkũyũ nĩ paramount thĩinĩ wa witũ ta rũrĩrĩ. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ ona hanini. Tondũ nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhana Isiraeli arĩa mateithirio nĩ Esther hĩndĩ makĩenda kũragwo. Rĩu haha ĩ, twĩna Hamani witũ thĩinĩ witũ na twĩna Esther arĩa mangĩtũteithia. No twenda kũmenya Hamani tũmuonete, Esther rĩ ha? Katoguo. Tondũ I want to assure you, kwa Bible no ĩcoke kwandĩkwo maũndũ mao no mandĩkwo tondũ ũrĩ tuonete Hamani thĩinĩ wa Gĩkũyũ makĩenda gũtwambithia na nĩ tuonete Ngai agĩkĩhũthĩra andũ ta Esther na Njema matoĩkaine. Rĩu haha ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, ũrĩa wothe ũkũbitray mũthamaki, mũtongoria wothe ũkũbitray Gĩkũyũ rita rĩrĩ na kũbitray Gachagua nĩ kũbitray Gĩkũyũ. Ndũkahenio mũndũ hau harĩa nĩ ũrathikĩrĩirie. Ona by the way mbere ya impeachment ĩno ĩ ndirarĩ mũno ũguo harĩ Gachagua, aca, ona ndiranyikuĩte. Na gũtirĩ kĩndũ arakũheire. Ai, aca, aca, ndangĩhe kĩndũ rĩu ĩ, mũndũ githĩ ti atharwo mwaki-inĩ, githĩ ti gũtharwo Na he mwaki-inĩ. Mũtumia ũrangenirie mũno wĩtagwo Martha Wangari. Wangari. Ah, mũtumia ũcio Martha Martha Wangari Wangari araugire is a atĩrĩrĩ, woman and a half. Mũcemanio warĩ ho, ndũngĩthambia mwana ũcoke ũmũite na kĩraĩ. Nja. Ũyũ witũ no agĩkorwo akĩrĩ mũru no nĩ wi Nĩ witũ. Ũrĩa ũngĩ ngũkwĩra itanariganĩrwo rĩ, weterere, in the near future wa Mũcomba no atuĩka governor wa Kiambu. We take it or leave it. Ũrĩa arathiĩ mũtumia ũcio, mũtumia ngatha wa Mũcomba, hĩndĩ ĩmwe no atuĩka governor wa Kiambu. Ndinaratha, ndirĩ mũrathi, no kwĩno no ngoro cia andũ yacinyitĩte na njĩra nene. Kwanza ihinda nĩ yacinyitĩte na njĩra nene mũno, na ndanenda kuona mbia, ndanenda kĩ kana kĩ thutha wa current governor. Thutha wa current governor nĩ athake wega wa mũico, mathake wega ĩ, tondũ nĩ akoya gĩtĩ na ndakae kũinainio nĩ atĩa kana nĩ atĩa, na arũgame na nyũmba, arũgame na Na ngwĩre mũgĩkũyũ. atĩrĩrĩ, That I can assure he that kĩndũ one. kĩngĩ kĩndathima ngona bado no kĩrarĩa atongoria, na ngwĩciria nokĩo nginya First Lady ndangĩhota kũhoya mahoya mega ma kũhoera Dorcas, tondũ Pastor Dorcas rĩrĩa okire na project ĩno ya kũhonia anake arĩa matuĩkĩte addicted, etagwo Mama Boys, nĩ jeshi. Ũngĩũka ta rĩu na harĩa Karau, handũ hetagwo Kapteni, ũrore handũ he nyũmba ĩ harĩa thaka yoirwo nene mũno nĩ Pastor Dorcas project, ihurĩte anake marĩ arebi magakinya mũthia wao. Anake acio nĩ sober rĩu na mathiaga na mahinda magatwarwo makiumaga matuĩka, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrigagwo ta rehab, no amatwaraga a free rehab. Ũrĩa waigua nĩ arenda Free kũhona rĩ, rehab. Athiaga kũu akahona, ona angĩgĩkorwo atekĩte mũnene, na arĩkorwo Ngai tu e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩnene, no aigue tu, no aririkane kwĩ mũthuri wa mũndũ ũrahonirio nĩ rehab cia iria Dorcas, aririkane tu he mũthuri wa mũndũ ũtũraga aturagia maru akahoya ũrahonire, na arĩa akĩhonokie nginya mũthuri wa our deputy president through ona arĩ ngoro ya mũtumia wake. Koguo niĩ no ngwĩre harĩa thaa ici bũrũri kana bũrũri ũkinyĩte, na me nĩ ũkwĩtĩkania na niĩ, no nginya wambe ũiguithanie gwaku nyũmba, ũiguithanie na mũtumia na thirikari ya gwaku nyũmba. Warĩkia hau, no nginya ũiguithanie na majirani, na nĩkĩo tũthondekaga nyamũ ciĩtagwo welfare cia matũra cia kũnyitanagĩrĩra mũkĩrĩra. No nginya wambe ũiguithanie na andũ a itũra nĩgetha ũkorwo wĩ member wa welfare icio. Warĩkia kuma hau, no nginya ũiguithanie na community yaku, tondũ nginya mũkĩracia mũkoragwo na culture ĩmwe. Na nĩkĩo deputy president no nginya angĩtiga acokanĩrĩrie gwake, ĩĩ, ko ngĩthiĩ kũhunjia Judea ũtambĩte kũhunjia gwaku, no nginya acokanĩrĩrie gwake, acoke rĩu athiĩ agacokanĩrĩria kũndũ kũrĩkũ. Na ndirikanie andũ rĩngĩ kĩndũ kĩngĩ na ndaugĩire handũ ndarĩ hena gathĩna, tondũ ndĩrenda imagine mheshimiwa ta Mwangi Kĩũnjũ ũrĩa athurĩtwo na mĩaka 28 gĩtĩ kĩa mbunge, agĩcoka agĩtuĩka assistant minister, agĩtuĩka minister, oĩkaine kona yothe Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, especially ta ithuĩ tũmwena marebeta. Woka mwena ũyũ ũngĩ, ũkore mũndũ ta Moses Kuria oĩkaine bũrũri wothe. Ũke mwena ũyũ ũngĩ, ona ũkore andũ aingĩ nĩ moĩkaine to magĩthurĩtwo, Ndindi Nyoro mathurĩtwo merĩ, Kimani Ichung'wa mathurĩtwo anga mathĩnĩ rĩa gatatũ, deputy president Rigathĩ Gachagua athurirwo rita rĩu. Rĩmwe. Aratuĩka deputy president, MP rita rĩmwe, deputy president. Mũndũ ũyũ aroĩkaine tu Mathĩra, koguo no nginya angĩrambire kũmenyekana Nyandarũa, no nginya ambe amenyithanie Nyandarũa na Mũrang'a na Naiku Na Naikuru. Na Guothe. nokĩo nginya athiĩ na kũrĩa gĩthii nĩ araugaga gũkũ ndarĩoka, mũrenda gĩke atĩa? To nginya kĩambe acokanĩrie gwake nĩgetha amenyeke kũu. Oya. Oh. Yes, rĩrĩa aratetera kahũa, ndaratetera kahũa tu ka Mũrang'a na macani ma Mũrang'a na Kĩambu. Kwĩna macani maikũrĩte Kĩricũ marĩhwo wega ma Mũrang'a rĩ, ona ma Kĩricũ mekũrĩhwo kĩ? O hau. Na nokĩo ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, ona ũngĩthiĩ mabũrũri mataũni ta Bomet, ũngĩthiĩ kũndũ ta Kĩricũ, raia ya kawaida ndĩrauga huyo mzee hana makosa. Nginya na kũu. Atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ĩkorwo nĩ rĩroine live coverage iria ĩrekagwo cia kĩrĩa. Ti andũ mararĩa rĩhe. Gũtirĩ, gũtikorwo mararĩhwo, ndĩrakorwo nĩ kũrakĩrĩhĩtwo, tũtingĩrakĩrĩa Kũrĩhwo. rĩha Nyandarũa na andũ nĩo mareyumĩrĩtie. Rwanyita. Nĩ kwaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Na mbunge itũ nĩ maikare mamenyete atĩrĩrĩ, despite gũkorwo nĩ mũratũtongoria rĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ arĩa me ground. Ũkaigua tondũ nĩ ogĩ matiagũthurire nĩ kũrita. Makũrorire mũthũgamĩte mũrĩ 10, makĩona we nĩ tawe mũgĩ wagĩtua, mũkĩigua atĩ ndũngĩmathikĩrĩria. Yes. Tũtiga tũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndeto ĩno na expectation maybe cianyu next week, senate ihana atĩa, nĩ ekũhota gũkorwo akĩona numbers ya senators arĩa marabatarania nĩgetha mamũsave, kana ndeto ĩno ĩkĩhana atĩa. Thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga na nĩwagĩthio nĩ mheshimiwa MCA Gacomba wa kwanyu. Mũno nĩ mheshimiwa wĩ msimamo, na nĩ wega njugĩre haha mheshimiwa Gacomba athurĩtwo maita mana. Arũgamire mwanake, rĩu nĩ mũthuri, na nĩ tũramũwicĩra the best, tondũ nĩ arenda gĩtĩ kĩa MP gĩa Kĩnangobu, na tondũ nĩ arĩ mũsimamo. Mheshimiwa Gacomba, na niĩ nĩ ngugĩra haha nĩngakũrutĩra karenda ta 1000 nĩgetha wone gĩtĩ kĩu. Mũthuri wa bata. Thank you, thank you. Mũmbunge ũrĩa wĩho ĩ, e mwena ũrĩa kana mwena? Gũtirĩ gĩcigo batiĩ kũingatwo na mahiga. Aya, tũgũtũingĩra nĩgetha tũgĩcokereria. Tũke tũtirihe ndereti ĩno na nĩgetha tũingĩre mwena wa kwĩbarita. Ndũkabacie mĩtambo, ngũka na mbeca *317#, *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ ngũka. Na ndiraikara, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Ikiwa umejisikia kuwa na mama, si utafute mama. This Sunday, we confront one of society's darkest truth. Na nataka kupika nduru, ananiambia jaribu, nitakudunga na kisu. A hard-hitting conversation on the harsh realities of children born out of defilement. People are like, are you born out of rape? A story of pain, Sehemu ya uzazi inakuwa kubwa na nyuma. Sasa mtoto saa zingine huwa anachiendea haja kubwa kama ni nyepesi. Resilience, Na huyu mtoto alikuwa matarajio mbele yangu. And hope. You see this journey of changing our life, right? We will do it together. Join us as we uncover the untold stories Akaanza kuniambia ati venye nikisikia mtu na hii mambo ni either nikuue ama niue familia yenu. The psychological scars, I even fear what happened to me to happen to my children. And the relentless fight for dignity. Ninaomba wavulana waoe, waoe, kila mtu aoe. This Sunday at 5 p.m. Only on K24 TV and Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423#, get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green.